we were funded up to 32%. It got worse in 2020-2021. The funding level is 20% against the DUC. Your comments on this, please. That in the past 2 years, the government has given private universities 8.7 billion as grants, whereas public universities are suffering. A brief comment on that? It's not prudent. Honorable Zambia. Could be, Chair. The Vice Chancellor can bring us on. We get to know why the government thought of placing the students, students to private universities. What necessitated the government to do so, and when did it start? I mean, when did the government start posting or placing students into private universities? Which year was that? And what made the government to do that? And now that you are saying you can absorb all the students who qualify from C+ to join universities, they can be all absorbed in all the public universities. Does it mean that before or when this was started, the public universities were not able to absorb all the students who qualify to universities? Through the chair, they were still able to. But the best of my recollection, it was a directive that the placement service first issuance of 10,000 students to private universities as a directive. Not that we didn't have capacity. From above? Yes, from above. That's what we are seeking to reverse. Thank you so much, Madam Vice Chancellor. Please comply with our directives in terms of what we've asked. And God bless you. Continue doing the good work to our children. Asante sana. Asante sana, Chair. Thank you, committee. And your direction is well taken. And we'll be obliged. We'll present the report as asked. Thank you very much. And next time, ile mahali umeweka bridge, assuming it does not cause you trouble, please rectify. Asante. Aya, tugitigana na ciĩgiĩ gĩthomo tuthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia thathaitĩ cia kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na gũtigĩrĩra atĩ arĩmi a kahũa nĩ magunĩka. Rĩu minista wa thathaitĩ Simon Cherugui nĩ acerete kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa marĩ hamwe na gavana Anne Waigũrũ maracemania na arĩmi a kahũa mwena wa Gĩcũgũ. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ Wainaina wa Kĩarie, na arĩ mwena ũyũ ndenda tũthiĩ tũnyitanĩre nake atũmenyithie harĩa makinyĩtie icera rĩrĩ na maũndũ marĩa megũkorwo magĩteithia arĩmi namo. Wainaina, angĩkorwo nĩ ũranjigua mwaro nĩ kũrĩ we. Thengi muno wakuria wa gĩcimo gĩkwamũkĩra na njĩra njega na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩambĩte hema gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa kĩa Ndurumeni gũkũ nĩ mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ CS wa cooperatives Simon Cherugui nĩwe ũgĩetereirwo makĩrĩ na gavana wa kaunti ĩno ya Kirinyaga Anne Waigũrũ gũgĩkorwo magĩkĩranĩria na arĩmi mũthenya wa ũmũthĩ. Gwĩkĩrĩkanĩte maya nĩ maũndũ makĩgiĩ kahũa o ũndũ ũmwe na cooperatives ĩno ya Ndurumeni. Twakĩrĩgĩra atĩ maũndũ marĩa maingĩ magĩkorwo magĩkĩrĩria mũcemanio-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ nĩ maũndũ marĩa arĩmi magĩkorwo magĩkĩendekithia. Arĩmi aya a kahũa hakĩrĩ ũrũgamĩri wa thathaitĩ ici, rĩngĩ nĩ magĩkenete wĩkĩririkane atĩ kũrĩ na ithĩi cia kahũa kaunti-inĩ ya Kenya kwa ihinda rĩrĩ mwena wa Gĩcũgũ ikĩrĩkĩtie gũkĩrekereria rĩti cia mwaka ũyũ. No kwa ihinda rĩrĩ tũgĩkorwo twĩkĩranĩria na arĩmi tondũ makĩrĩ hana njĩra na nyegũ tũtarĩria hihi matanya mao harĩ mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ magĩikarĩte atĩ ũrĩmi-inĩ wa kahũa nĩ magĩkenete ũrĩa maũndũ maragĩgĩthiĩ, na rĩngĩ nĩ maũndũ maya marĩkũ maragĩkĩenda CS Simon Cherugui agĩkorwo agĩgĩkinyia mwena wa kaunti ĩno ya Kirinyaga, mwena wa Ndurumeni, agĩkorwo agĩkĩarĩria gũkĩaria na nyuna njĩra hihi ũkĩambia na marĩtwa maku na thengi mũno gũkĩaria na ceceni ĩno ya Kameme TV. Hihi kwa ihinda rĩrĩ maũndũ magĩikarĩte atĩ nĩ tũragĩtanya CS ũndũ ũmwe na gavana wa Ndurumeni megũkorwo magĩkinya mũcemanio-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ mũrakorwo mũgĩtanya megũkorwo magĩkĩarĩrĩria inyuĩ ta arĩmi?
Thengiũ mũno nĩ kũgĩa na kanya ga kwaria na Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Njerũ, ndĩ mũrĩmi thĩinĩ wa itũũra ritũ rĩa Ngariama, asa mũtumia wa chairman ũrĩa ũtungatĩte thĩinĩ wa cooperative na society ĩno mĩaka mĩingĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkenete mũno nĩ kũgĩa na ũboro wa kũgenerwo nĩ minister we mwenyewe na president witũ wa Kirinyaga excellency Anne Mũmbi wa igũrũ kũbĩtũkĩra maumĩrĩra marĩa makoretwo makiumĩrĩra gũkũ marĩti te mwaka ũyũ mĩaka mĩingĩ mũno na makĩria mĩaka 10 na kũu thutha. Society ĩno ĩkoragwo ĩkĩrĩba arĩmi na kuma ciringi 100 kwambata. Ithuĩ ta arĩmi nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩrĩa ithuothe tũbeagwo nĩ management ya andũ aya society ũbara aruti ma wĩra mamanejaga kawa karĩkiania na gũkinya thĩinĩ wa factory ona bũrĩa kathiaga kwendua nĩ makoragwo na wĩigĩrĩrĩki mũnene mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũngĩenda kũria our CS nĩ ũndũ nĩ twambararirwe mũno nĩ ngavana witũ ũboro wĩgiĩ iria. Rĩu kwĩna ũrĩmi ũmwe ithuĩ tũgĩte na kũbinyĩrĩrĩka nĩu na nĩ ũrĩmi wa ngandamia. Ajira hinya tondũ nĩ ngandamia no tũkĩrĩ mwena wa kahũa mũthenya wa ũmũthĩ. Kwoguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩririkanaga nginya kahũa no twende kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa angĩ othe mathuragwo nĩ mũingĩ magĩe na wĩigĩrĩrĩki ta watongoria arĩa me thĩinĩ wa society ĩno na nĩgetha mũingĩ ũtĩkarĩragĩre kũu thĩinĩ. Nĩ ũndũ rĩu mũndũ wothe ararĩ na kiro kuma 200 na agĩa na bisi ya mwana na agĩa na gĩa kũrĩa. Kwoguo nacokwa nĩ mwĩboko mũrimũ wa stress nĩ wathira mĩrimũ mĩingĩ ĩtĩku. Nĩ boya rĩakwa niĩ ta mami wa society ĩno ya Ngariama andũ othe marĩme na macoke mĩgũnda marĩme tondũ kũrĩma kahũa ni ulimi biashara na no nginya ũgĩe na mbeca wakora wĩna kiro no wakora kokeroragĩrwo guga kahũa kene gagĩkĩrwo bataraitha we ũndũrekĩra gagĩcewa ndũracea ũmũthĩ ndũĩkinya bengi na rĩu bengi kũiyũrĩte atumia anake nginya athuri nĩ ũndũ mĩbuko nĩ mĩega. Kwoguo maũndũ mothe nĩ mega ona igongona ira twĩ nacio nĩ njega nĩ ũndũ nĩ turĩtwo rĩti ĩna maumĩrĩra mega. Thengiũ mũno tũkorwo nĩ ũndũ wa mahinda tũkorwo tũkĩrĩnĩ na mũrĩmi ũngĩ na njĩra hinya hihi maũndũ mũthenya wa ũmũthĩ mũragĩkorwo mũgĩgĩtanya CS agĩkorwo ekereria maũndũ marĩkũ kwĩna mathĩna marĩa inyuĩ ta arĩmi mũgĩkorwo mũgĩkĩgerera hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũrenda CS agĩkorwo ekereria mũthenya wa ũmũthĩ? Thengiũ mũno njĩtagwo Danson Njogu Mũthũkũ na ngoragwo field committee member na niĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ngũcokeria management itũ ngatho nĩ gũtũrutĩra ĩti njega nĩgetha tũbote gũthomithia ciana citũ na tũbote kũruta wĩra twĩna mĩaki ya mbeca icu imũbuko. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa CS nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ na gwĩciria CS angĩũka gũkũ atũtethererie atũmboosti kidogo tondũ twĩna tũmathĩna tũnini twa bataraitha na kadhalika rĩ na ndawa rĩ angĩũka atwĩre nĩ gũtũba ndawa tũwĩke na mũno na bataraitha. Rĩu ndĩgĩcokagia ngatho mũno na welcome CS nĩgetha abote gũka gũtũretere tũmaũndũ tũrĩa enatu. Thengiũ mũno kuria wangĩcimu no ikiuga maũndũ macio nĩmo arĩmi a gũkũ Ngariama kana thothaitĩ ĩno ya Ngariama makĩinama mũthenya wa ũmũthĩ na kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa magĩgĩteire nĩ CS wa cooperative nĩwe Simon Cherugui ũndũ ũmwe na gavana wa igũrũ gũgĩkorwo magĩgĩkinyia mwena ũyũ. Gĩkĩririkane atĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩkoretwo ĩgĩkĩhũra njeki ithĩ ici cia kahũa na njĩra nene gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo magĩkĩmahe macini cia gũgĩkorwo magĩkĩongerera kana ĩrĩa ĩgĩtagwo value addition ya kahũa nĩguo kahũa gaka gagĩthiĩ gũkĩendio gagĩkorwo gakĩna thogora mwega na gũgĩtigĩrĩra atĩ mũrĩmi onake nĩ aragĩgĩkĩra mbeca mũkũ. Gĩkĩririkane atĩ mwena wa Gĩcũgũ kũrĩa tũkĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩkuo kahũa gagĩkoretwo gakĩrĩho na mbeca njega na gũgĩkĩrĩkana atĩ kahũa karĩa gakiumaga mwena ũyũ nĩ kahũa karĩa kĩgana kĩrĩ na quality ĩrĩa njega na agĩthiĩ kũrĩa thoko-inĩ gagĩkoretwo gagĩkĩendio na mbeca njega. Koguo ĩno nĩ riboti tũgũkorwo tũkĩrũmania nayo gũgĩtigĩra atĩ mwĩrori wa ceceni ĩno ya Kameme TV na ĩkĩmenya maũndũ marĩa CS Simon Cherugui agĩkorwo agĩkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ makĩgiĩ ũhoro wa cooperatives gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe neno ya Ngariama ya arĩmi a kahũa. Na kwa ihinda rĩrĩ arĩmi a kahũa nĩ magĩgĩkinyĩtie mũcemanio na kĩrĩa magĩgĩteire nĩ CS agĩkorwo agĩgĩkinya na magĩkorwo magĩthikĩria ndũmĩrĩri yake kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Gũkũ nĩ mwena wa Ngariama cooperative ĩno ya arĩmi a kahũa ya gũcokeria mwara mwena waku wa studio. Tukiuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩmi tũrakĩhoya magĩteithĩke nĩgetha kĩrĩa maikagia mũhuko gĩkĩongerereke.
Ngwatanĩro ya ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciendekithĩtie gũkorwo cigĩkuruhanio mĩario-inĩ ya ũrũmwe gatagatĩ ga thirikari oro ũndũ ũmwe na mũng'ethanĩro. Kũringana na ngwatanĩro ici, maũndũ megemaine na wathani matibatiĩ gũthukĩrwo ateti tu, kuona Akenya ikĩro ngũrani maratetia maũndũ matiganĩte. Reke tũthikĩrĩrie mĩario na mendekithia mao. Tumekuwa na shida nyingi sana za uongozi na ufujaji wa haki za kibinadamu tangu Kenya izaliwe. Zaidi ya miaka moja imepita. In fact tunaongea mambo ya from 1900. Na ukiangalia kwa undani sana utakuta kiini cha hizi shida zote ni viongozi wa kisiasa. That time ya kwanza ilikuwa colonial political system. Kwa hivyo ni utawala, waje niuite hivyo, utawala wa kisiasa ambao mara nyingi unafuatilia interest ama matakwa ya wale wakubwa, alafu haki na matakwa ya wananchi haitiliwi maanani. So ndio sababu hata unaona mambo ya deni ni kwa nini? Sababu watu wanataka kuchukua deni waibe, sio deni kusaidia wananchi. So kila shida yote tumesema mambo uchaguzi, shida nini? Unataka uchaguzi ambao kura zinaibiwa, mwananchi ana sauti. So hizo shida zote tumezungumza, utaona kuna uhusiano ya uongozi mbaya na kutoruhusu mwananchi haki zake ama nafasi yake ikue. Na hiyo ndio sababu tumesema ni kinyume ya katiba ya Kenya sehemu ya kwanza ambayo it talks about sovereignty of the people. So sasa hii context ya mazungumzo, kwa nini tunasema hivi sasa? Kile kinaendelea sasa hivi tunasema how watawala wa kisiasa ndio wameleta hizo shida zote. Kwa hivyo hawezi kuwa ndio wanazungumza peke yao. Hizo shida ziko na uzito mwingi kiasi ya kwamba sasa lazima mwananchi arudishwe kulingana na sehemu ya kwanza ya katiba, hawe na sauti kuu zaidi. Tuko pamoja hapo? Alafu sio lazima kwa sababu watu wamekuwa wanasema sijui hii na hii. Tumepeana mwelekeo fulani tukisema ya kwamba kama ni agenda, tumeshaona agenda na vile agenda inatengenezwa ya mwananchi katika yale mazungumzo ya 2008. Ile tunaita agenda number 4 ambayo iliangalia mambo yote ambayo ilikuwa imekataa kusuluhishwa kuanzia wakati ya ukoloni mpaka 2008. Na tukasema sasa hayo mambo kama yangesuluhishwa, sasa Kenya ingepata amani na ingepata demokrasia. So kama ni agenda, hata hakuna kazi nyingi sana ya kufanya. Ndugu yangu ule uliuliza maswali, kama ni maswala ya wananchi, hata mengi tunaelewa. Mengi yako katika National Code, mengine yako katika zile reports za tume ya ukweli, haki na maridhiano. So actually kuna report nyingi sana za serikali na za mashirika ya kijamii ambazo zimeandika hizi shida zote. Kile tumekosa sio kuelewa shida. Ni kini yake ni nini? Tulipatiwa utawala wa kikoloni ambayo hiyo system yetu ya uongozi haikuzaliwa kama kule kwa wazungu ambayo a state wanga imezaliwa na wananchi. Hiyo state ama hiyo jumuiya itekeleza matakwa yao. So yetu ilazimishwa kwa sisi. So baada ya uhuru vitu hazikubadilika. Baada ya katiba mpya vitu hazikubadilika. By the way, wakati watu walikuwa wanapigania uhuru waliambiwa shida ni mkoloni, si ndio? Mkoloni akienda Kenya itabadilika. Baada ya uhuru wakati kuambiwa shida ni KANU. KANU ikitoka Kenya itabadilika. KANU ikatoka 2002. Mambo haikubadilika. Baada ya hiyo tukaambiwa shida ni katiba, sio KANU. Katiba tukapata 2010. Mambo haijabadilika sana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tulipata katiba ambayo haitatui kiini cha hiyo shida. Unajua the state of Kenya need to be reconstructed. Lakini katiba imepeana hiyo mwelekeo. So viongozi ndio hawajaibadilika. Tuko na katiba mpya, lakini mawazo ya wale viongozi tuko nao hakuna tofauti ya wale viongozi walikuwa wakati wa ukoloni, na hakuna tofauti ya wale viongozi tuko nao
tangu tupata uhuru mpaka sasa hivi. So lazima tuelewe hiyo shida. So that wakati tunasema sasa mwananchi ahusike, ni kwa sababu mwananchi hajawahi husishwa tangu Kenya izaliwe. Na sio Kenya peke yake. Hii ni shida ya utawala wa Afrika kwa sababu ya hiyo ukoloni. Kwa hivyo mawazo ya uongozi haijabadilika. Ndio sababu hata polisi wanapiga watu. Kwa nini? Kwa sababu polisi walizaliwa as an instrument of liberation na colonial system. Hata tukisema katiba iwaite police service, idea ya police force haijaitoka. Sasa unaona, so katiba na Wakenya tuko supposed kuwa mbele ya viongozi. Kwa hivyo hatujaipata nafasi ya mwananchi mwenyewe kuchukua hiyo nafasi. Ndio sababu tunasema hii mazungumzo sasa tunaongea mambo yake. Hii ni nafasi ya muhimu sana ya kurudia yale mambo yamekataa kusuluhika. Kwa sababu tumekuwa na hiyo nafasi, tunaongea mambo ya minimum reforms. Sijui 97 minimum reforms. 2008 kulikuwa na comprehensive reform, lakini siliuliwa na wanasiasa baada ya Kofi Annan kurudi kwa ongana. Haya, tukarudia tena wakati tulikuwa na komiti ya James Orengo na Keraito Murungi. Si mnakumbuka hapa 2016, instead ya kubadilisha mambo baada ya maandamano minimum reforms, Isaac akatoka na commission yake, wakaunda panel, then waka move on. 2018 tukarudi tena kwa hiyo shida nyingine, instead ya kusuluhisha hiyo shida BBI. So tunasema sasa wanasiasa sasa tunataka sasa kwa expose. Tuseme sasa wananchi, now this is your last chance to change this country to the Kenya we want under the constitution. Article 4 of the constitution says about the Kenya we want. Kenya shall be a multi-party democratic state founded under the principles and the values of good governance in Article 10. So now hapo ndio tunataka kwenda sasa hivi. Tukikosa hiyo nafasi sasa hivi, hatutapata na nafasi nyingine because these changes also come after 5 years. So after 2022, 2027 sasa tupigane tena na sasa tuanze kusema sasa now we need to talk again. Why can we now talk once and for all? Si kweli? Yeah, na tunasema hata tusipoalikwa vile tunasema sisi tutapanga wananchi kwa sababu katiba imeturuhusu. Yeah. Swali la mwisho. 10, si ndio? Tumeongea masuala 10 na moja ni mambo ya uchaguzi. Na uchaguzi I think tofauti yetu na hii group ya kina. Aya, tukiuma report yo ndrenda tuthie kuria kaunti-ini ya Murang'a kuria kamanda wa borithi thiini wa kaunti ya Murang'a David Matthew ni akanjite mucemanio uria uratanyitwo gutabanio ni ngwataniro ya Azimio la Umoja muthenya wa rucio. Marwa-ini maria kamanda uyu andikiire athagania a mucemanio uyu na aria matongoretio ni uria wari gavana Mwangi wa Iria augite maabitha a borithi mwena wa Murang'a ni magakorwo na mihang'o ingi na iria irabatarania ugitiri, na kwa uguo gutire na maabitha a kuigana a kuheana ugitiri hingo ya mucemanio uyu. Tuthie mwe kwe mwandiki witu wa Mboi wa Mwangi atumenyithie ndeto ici. wa Mboi geithika tumenyithie niki kiraria kingi. Aya, tutira kinyita wa Mboi wega ni undu wa gathina ga thauti na ni tugukorwo tugithana nake thiini wa mohoro maitu maria mekurumirira. No kwa ndagika ino hau niho tugukorwo tugikinyia muthia Ndurumeni Matuura-ini muthenya wa umuthi. Ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura. Ngwihoka ni twakorwo tugikuhunguria imwe cia kaunti maundu uria marathie na mbere makihanikaga. Tucemanie wona ciehanda wega thaa 7 thiini wa mohoro gitau. No kwa ndagika ino gia na wiroreri mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools,
teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Amugikuyu kuma tene akoragwo vacirire unduire wake na njira nene ciiko iria tabanagia na uigiriki na gitio kinene umuthi tugeithiranirwo makiria ni cia ngeithi iria ciahuthagirwo gikuyu-ini. Gikuyu ni ari no horo wa unduire wake na unduire wake no ari gitio kinene muno na gitio muno kiumaga ngeithi mbere ni ngeithi. Mwana riria arongirio ni nyina ni aiguaga arerwo uria thoguo. Na mamwe maria Gikuyu ekirire na njira nene ari hamwe na ngeithi. Kana kau gakiongaga gikura karathi gakionaga ta ka Muisiraeli uria konagio ati mundu uria ukoraga thoguo agakorwo anyitite pistol teno akonio mwana wa Mwarabu Israeli akamuonia utoro waku gatura na mucinga ta mwana wa Mucumari nake muikuonagia mwana wake gitio. Ngeithi cia Ugikuyu tugitaririo ciathiaga na marika atia ari ndomwire atia ni kikiu aretha ni atia hihi hau hatiri gitio niko hari ndu wakiawa nigetha kugie na kuraihaniriria muno urikane ati hari undu tutiganite nawe haraihu muno. Twambiririe na ngeithi cia mundu na ici ciarawe. Ruti mudungi mwana erutaga ruriri naguo erutaga na nyina akaigua akigeithania akaigua mundu wa mbere ni uriku aba aigua nyina ageithia ithe wa muthuri wake wanyua wakiawa. Wewe warika ria awa we ni wa kiama kia awa kiama giaku ni kiawa koguo wewe wa kia awa kiu ni kiama giaku ni kia awa ni kiaramwira wa kiawa na kiakamwira wewe warika ria kiama itu. Ngeithi ici igikuwa gitio kinene kia mwana na muciari. Awa na nyina matingikuhaniriria ni riu turakuhanirio ni muthungu mucenji tondu akwo kuri mundu mucenji thiini wa thi ni muthungu atuma tukuhaniririe mwana na ithe. Acha tari mukamuri wakwa gutiro ndungituma tukorwo ati nguo yake ni tuhutanitie uguo ni mahitia manene muno. Na gwakinya ni ha mwana na ithe na nyina mwana wa kahia kugeithia ithe wanyua awa tondu onyuanagira na awa werika riaku ni akunyuania na wanyua awa ni ithe arageithia nake akamugeithia wanyua awa kana akamugeithia na gitio kinene muno wanyua baba akageithia nyina wake maitu wake maitu ri mutumio wahota ukoni endete muthuri wake muno na no twito kihigiki akamugeithia ageithio wake maitu wake baba Wali warika ria baba we wake baba tondu riawa nake mwana na waguiwe nake ni mwana uria riria agakura auma nyondo-ini arugama hari gukawe ageithagio swagui we uri wa ithe wa agui agukari we uri ithe wao kugake mwerigaria swagui na kugagacokia swagui woka nyina wa thoguo chuchu ni hori karigeithania kamwana kageithie chuwe wake chuchu tondu ni wake kiu kiama giake ni gia chuchu itikiria giikarira ni gia chuchu wake chuchu na kiamwire wake chuchu na ichokio maita meri. Tugikinya ha mwana na mama we twambe tumurike vata wa mama we na nowe muihwa ari koro muno thini wa Ugikuyu muno gutiro ndungituma mamaguo akorwo ni okite mucucu ainuke atarumite kindu ona kugiko muri wa kari atia mamaguo no muhaka tondu angiuma atarumite kindu no kuhitane nacio ngeithi ciao akumugeithia ngabu akamwira sugabu nake agacokia sugabu. No hihi niki gitumi gia icigo imwe kwaga gwikirira ngeithi ici na njira nene tondu muthungu ahurite uguo muno nigetha tute unduire witu na nikio rona riu ni undu wa kwaga unduire ucio na gitio kiu mundu ucio nginya agikoma na mwari ucio ti uhoro
no ta mbũri na mbũri. Ngeithi cia matukũ maya ikĩiganania marika mothe nakĩo gĩtĩo gĩkĩagĩrwo kanya. Reke tũgeithanie ngeithi iria irĩ na gĩtĩo. Icio twatigĩirwo nĩ agu na agu aitũ. Icio twatigĩirwo nĩ agu na aigua aitũ. Tũgeithanagie icio. Nĩgetha itũme tũgĩe na gĩtĩo kĩu. Tũhutire nĩ atĩa na wa mwega. Mwĩhoko wakwa arĩ atĩ ũmũthĩ no ataũkĩrwo makĩria ciĩgiĩ ngeithi cia Ũgĩkũyũ na ũrĩa ũmwe agĩrĩirwo nĩ kũgeithania tũkũrie na tũrĩmĩre ũndũire witũ. Njĩtagwo Maina Kĩhumo. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives